nawe haha na ngakihoka ati ni watinda wega na to riu twatigaria wega mieri ina tutirihe mwaka wa 2021 watinda atia na kuhana atia hwaini wa umuthi ni hingo ya mutamburuko wa mohoro tukumenyithie na ithue uria twatinda tugikumathira no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mutamburuko-ini witu wa mohoro. The current holder of that office has got the highest number of personnel to be ever assigned in that office. Minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i kuga William Ruto nowe munini wa president uria wana korona ugitiri munene akiringithanio na aruna ake hau kabere. Maabitha nene ya thirikari mwena wa Laikipia kuria ruhonge rwa DCI ruthuthuria arutani eri anene a thukuru wa muthingi wa Thiro na aria kurerikana mohereirie ciana ithatu muti-ini ari ta ihera. Na mathiko maria tukoretwo namo no tuge tukoretwo maita matatu ma mathiko maria makoragwo ma kawaida. Muthikafu munene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria gucakaya namba nene ya mabatiri aria magumirwo ni murimu wa COVID-19 kaunti-ini ino. Na thibitari wa Rwai Family uria urahingitwo ni kwagarara mitaratara ya kuheana njanjo gucokerio marua na ihinda-ini riu warugamio kuheana njanjo ya murimu wa COVID-19. Macio ni mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera thiini wa mutaratara uyu gwa kahinda gatanyihiire ndagika 50 witikire gutwarana hamwe na nie na nigetha tukorwo tugikumenyithia macio na njira ndikiru no ukorwo ningi ukinumirira kuhitukira njira citu ciothe Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mundu kiumbe ya Gichimu Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 yona kana gwa 21182 tukorwo tukiaradiria na ukinjire hwaini waku uhana atia. Riu tukiambiriria ni ati munini wa president Dagitari William Ruto nowe wana korwo na maabitha aria ingi muno akumurangira hamwe na utonga wake ukiringithania na aria othe manatungata giturwa-ini kiu kuma hingo iria bururi wa Kenya wegwateire wiyathi. Minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i niwe ohithuritie ndeto ino hingo iria gwikinyitie mbere ya kamiti ya bunge ya ugitiri gutariria githiururi kiria kirigiceirie ucenjio kwa maabitha a borithi na aria marangagira Ruto. Na ta uria mwandiki witu Kimani wa Ngũnjiri egututariria maabitha 257 nio mahetwo wigiririki wa kurangira Ruto oro undu umwe na indo ciake. Githiururi kiria gikoretwo kirigiceirie gucenjio kwa maabitha a kurangira munini wa president William Ruto kirigiriirie mbere ya kamiti ya bunge igi ugitiri umuthi riria minister wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i akinyirie kou na kuria uhoro wigi ugitiri wa Ruto uhithukire na njira nene. CS makes a bit of this mention. Kuringana na Matiang'i, Ruto akoragwo na maabitha 257 akumurangira na indo ciake aria makoragwo magayanitio maita matatu. Gikundi kia mbere kiri na maabitha 85 na hari maabitha ya 78 ni aruhonge ruria rukoragwo rwihokeirwo ugitiri wa president na munini wake rwa PEU na 5 ni maabitha a GSU aria mari na githomo kia iguru kia ugitiri na wangi 6 mari akuma ruhonge-ini rwa DCI. This layer 2 is the outer security layer, which brings together officers from the SGB, officers from the prison service, officers from the critical infrastructure protection unit, and this has got 121 personnel dedicated to His Excellency the Deputy President. And these people operate on 24-hour support. I am only talking about personnel, I'm not even listing the assets. Na kio gikundi gia gatatu ni kia maabitha a borithi aria marangagira utonga na biacara cia Ruto kundu gutiganite na kuringana na mathabu maria maheanitwo ni Matiang'i hamwe na biacara iria cirangagirwo ni Kitengela Gas iria iri maabitha 6, Mukawa wa Weston maabitha 4,
mugunda wa Murumbi mwena wa Transmara kaunti-inĩ ya Narok ũrĩa nĩ wa ĩka 976 ũrĩ na maabithaa 6, naguo mugunda wa Mutara kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩa nĩ wa ĩka 15,000 ũkĩheo maabithaa 6, mukawa wa Dolphin kaunti-inĩ ya Mombasa ũkĩheo maabithaa 6, mugunda wa Mata kaunti-inĩ ya Taita Taveta ũrĩa nĩ wa ĩka 2,500 ũkĩrangĩrwo nĩ maabithaa 6, mĩciĩ ĩrĩ ya Kosachei na Elgon View mwena wa Eldoret ĩkĩrangĩrwo nĩ maabithaa 4 harĩ o mũciĩ, mugunda wa Koitalel ũrĩa arĩithagia ngũkũ Eldoret maabithaa 4, kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson maabithaa 4 kũrangĩra ndege ciake 5, othe arĩ nĩ maabithaa 51. Ona gũtuĩka kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ wabici ya Ruto yugĩte atĩ ũtonga ũyũ wothe ũheanirwo nĩ Matiang'i wa Ruto. The deployment in terms of personnel and asset that we have given to protect this office and the holder of this office is very strong. In fact, Mr. Chairman, some small counties in this country like Vihiga and Nyamira, for example, probably don't have this kind of deployment, and in terms of even assets, as it were, in providing the support that we are providing with this office. Kũringana na Matiang'i, Ruto nĩwe mũnini wa president wa bũrũri ũrĩa wanaheo ũgitĩri mũingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi. Kuona Jaramogi Oginga Odinga arĩ na arangĩri 30, Joseph Murumbi 22, Daniel Moi 38, Mwai wa Kibaki 26, Josephat Karanja 22, nake George Saitoti akĩheo 30, Musalia Mudavadi 22, angĩ nĩ Michael Wamalwa 22, Mudi Awori 22 na Kalonzo Musyoka 26. Matiang'i augĩte atĩ ona ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga arĩ na arangĩri 57, no ningĩ ndũmĩrĩri ya Ruto yugĩte atĩ Matiang'i ndabatiĩ nĩ kũringithania wabici ya mũnini wa president rungu rwa gatiba njerũ na mbere ya gatiba. Throughout the period, the highest ranking officer protecting that office was a chief inspector. But in the current case, we have a commissioner of police, we have a senior superintendent of police, and 2 chief inspectors. Na hatarĩ ũndũ tangaja gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩcorete mbica njerũ ĩgiĩ ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya ũgitĩri wa mũnini wa President William Ruto na gũtiga mbica ĩno moko-inĩ ma mũingĩ nĩguo gũtua itua rĩa kana hihi ũyũ ũrarĩ ũteti kana ca. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Haya, tutaumĩte ciĩgiĩ mũnini wa president wa bũrũri. Rĩu thirikari nayo nĩ ĩrauga atĩ ũgitĩri wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ndũrĩ hatĩka-inĩ kuona arĩ na arangĩri makĩria ma 257 a kũmũgitĩra we hamwe na indo ciake. Akĩaria ciikaro-inĩ cia mbunge mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i augĩte atĩ matinacokia ũgitĩri wa Ruto na thĩ na njĩra o yothe, na ningĩ nĩokereire arĩa othe makoretwo magĩtambia ndeto citarĩ na mĩthingi oro yothe. Na Ũngari wa Kamau nake na riboti ĩno. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri nĩkuo minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i atemanirie uma wa arangĩri arĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ahetwo. Agĩcokia ciũria cia kĩrĩa kĩratũmire matacukie ikinya rĩa gũcenjanĩria Ruto arangĩri a gĩkĩro kĩa GSU na araheo wathani wa matũra. Matiang'i nĩaugire ũyũ nĩ mũtaratara ũkoragwo ho ngathĩ-inĩ cia ũgitĩri, no Mohoro nĩ atĩ namba ya arangĩri ake ndĩnacokio thĩ. Contrary to what has been going around in public spaces and comments and some irresponsible discussions that the deputy president doesn't have protection, he does have protection. Akĩhithũria Ruto ahetwo maabithaa 257 a ikĩro ngũrani. Matiang'i nĩerire kamĩtĩ ĩno ya mbunge maabithaa ya matambũrũkĩtio mĩciĩ-inĩ yake, mĩgũnda-inĩ o ũndũ ũmwe na biacara-inĩ ciake. Haha akĩoneka kwagĩra kĩene mĩario ya arĩa makoretwo makiuga Ruto ndarĩ na ũgitĩri wa kũigana. When people jump up and say, there's downgrade and so on, in quality and operational terms, you'll have to go into an operation room
and listen to the director of operations tell you everything about this before you make that kind of conclusion. I want to state here again categorically, for the record, there has not been any downgrade of the security of the deputy president, period. Gatagate ka maabitha ya 257 aria Ruto ahetwo 51 matumitwo thiini wa biacara ngurani o ndumwe na mecini gwake, Matiang'i akiruta mukana muhio kuri aria makoretwo makigeria gukungia uteti ndeto-ini ino. You have seen that in this country where you can almost conclude that some people's career is about lying. They will never tell anything truthful. You wake up in the morning and misinterpret things and talk about things that have not happened anywhere. Or we are being finished. That's why I said the politics of sympathy addiction. Everything is about sympathy. Sympathize with me. I'm dying. I'm being finished. The government is switching off the sun and the moon. Naona gutwika gutire watho mukinyaniru wa kuonania maabitha aria atongoria gikiro kia munini wa mutongoria wa bururi afatie kuheo guku bururi-ini ni kuri na mutaratara wa kuonania kundu kuria gufatie kugitirwo na njira nene. Kumwe gwa kundu guku ni hamwe na thingira wa iregi kaunti-ini ngurani, Matiang'i agikinyiriria gutire undu wa kuonania mucii kwa Ruto kana wabici-ini ciake ni kumwe gwa kuria gufatie gukorwo na ugitiri muhio. Some work we need to do in terms of tightening the law. There's some work we need to do in terms of looking at chapter 6 and tightening our responsibilities, because quite clearly there is an overlap or the clash between business and public office. Ona kuri uguo atongoria mwoho wa Tangatanga maugite kamite cia bunge ni irahuthirwo uru gutuithania ndugamano cia kiuteti. Ngiribotera Kameme TV ritora kwa neno ngari wa Kamau. Aya niguo gwagitinda umuthi na no nyende kuigua woni waku. By the way, wegemaine na ndeto eno arangiri 257 ni uretikania na ndeto yo kana hihi urigana nawe mundu afatie gukorwo na arangiri igana ta gikiro kia deputy president? Nyandikira njira citu ciothe Facebook, Twitter, rodomo na gwa 21182. Twambe tuikirie tuguthuke kuria thoko-ini ndacoka ihinda ritari kunene. Dok, sichapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai ya kadai, si bet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayali tokea tu akidai. Lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Gichimu Housing Development Company Limited eu ni marawetira project jero iremo no akili mambogo uraheo broti na thogora wa kuma 200 na kuma no wale muru wa buri ni 500. Kuria Juja Farm eu mena broti cia 550 njira ya kuriha ni huthu tondu urabatara o deposit ya 100 icio ingi urihage ukahora. Aranĩria no umuthi makuoni uri ungigira na broti na makunyithania na Equity Bank uge na njira huthu ya mirihire. Hura thimu 0724 252 828. Ningĩ no cira wabici cio Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza ghorofa ya kana room 408. Gichimu Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Hamaritwa njitagwo Ngumo Muya kuma na Nyukie. Muthenya wa Saturday ndi wira-ini hakwa ni ndahurirwo thimu ni Manyare akinjira ni successful bidder wa Probox 2015 na ningwenda kwira andu ana Nyuki
thoko ino ya Haulo nĩ kĩndũ kĩa mabiũ, ndĩna ngari yakwa na nĩ ngũka nayo, na kwĩna indo nyingĩ mũno mũngĩgũra kuma thoko ino ya Haulo na bei ya thĩ na ya mwanya. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulo rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ino ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model Jumamothi na ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77782 account name wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Hihi no wende mwana waku ogere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi cienda thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building your child's future. Taburuko wa Mohoro wa Television wendete ya Kameme TV tuthie na mbere riu na ngwihoka no uranyandikira ukijiraga maoni maku mege maine na ugitiri wa Deputy President. Maoni maku ni mariko kwitukira njira citu ciothe. Riu twambe twambie kuingira thiini wa makaunti na tukwambiriria na uthuthuria riu uria wambikitwo na ni getha kumenya uria arutwo atandatu thukuru-ini wa muthingi wa Thiru mwena wa Nyahururu marahoreirio itingi-ini ari ta njira ya kuherithio ukirikana ati ne kuiya maraiyete mbembe mugunda-ini wa thukuru uyu. Giko giki riu ni kimenereirio na njira nene thutha wa mbica cia ciana ici ukorwo cikinyagio nenda-ini cia muingi umuthi na thiko cigana ona guku aciari thukuru-ini uyu makienda arutani aria marakuruhanirio na giko giki gutacokerio ikinya aria ni hamwe na guthamio thiini wa thukuru uyu. Bisha ici irikoretwo ikinyagio nenda-ini cia ukinyaniria itumurite urugari makirima a Kenya makiuga iherithia tariri ti garama ya mahitia o mothe arutwo aya magikorwo marekite. Giko giki kiahanikire tariki 20 mweri uyu thukuru-ini wa muthingi wa Thiru mwena wa Nyahururu kaunti ya Laikipia na kuringana na DCC wa Nyahururu Moses Muroki kurekwirwo ati ciana ici ni kuiya ciiyite mbembe mugunda-ini wa thukuru. The reasons behind that was a type of punishment because of truancy and intelligence. Delinquent. Is it good? Yeah. Because of delinquent. Lucy Joki umwe wa aciari a ciana ici ni ataririe ati ukia munene na gukorwo onate kuhota kuhonia ciana ciake waya gukorwo ari kio gitumi kia muruwe gwikora hatika-ini ta ino. Ifungwa Friday. Walikapelekwa police station, nikakujiwa nikakuta nimeenda kibarua. Wakafunguliwa kitu saa 10. Hiyo picha mnaona watoto hawana nguo. Wanaenda hawana viatu, nakosa chakula, naomba mnisaidie. Aciari aria twaranirie nao ni mamenereirie giko giki makiuga ona mbere ya gutungia ciana ici ihera ni mangiambiriire gukinyira gitumi mbere ya gukinyukia ikinya tariri riria ricungiriirie giconoko na kuimena hari ciana ici. Tunajua hiyo shamba ambayo hao watoto kama ni hiyo mahindi waliiba, hiyo shamba ni ya watoto. Watoto ndio wamelima hiyo shamba na ndio na wazazi wanafanya hiyo kazi kutoa hizo pesa za kulima. Lakini wakati wa kuvuna hawa watoto hatujui kama wanapewa hiyo chakula. Kwa hivyo hata hiyo mtoto kama waliingia kwa hiyo shamba, huyo walimu wangekuwa na nafasi nzuri ya kuchukua hiyo watoto kuwauliza ni kitu gani ambaye kimetendeka. Ni nini kimetendeka? Ni njaa mko naye. Uhoro ucio wa gutuika ate mwana hihi ni aingirite handu na ageka wihia ni uhoro wa kawaida
ciana ko ciĩkĩte ngero, ciana ko ciĩkĩte maũndũ mangĩ. Afitha wa ciana kaunti-inĩ ya Laikipia Ezekiel Mwanza augĩte nĩ kĩeha kuona arĩa mabatie kũgitĩra ihoto cia ciana nĩo maraciagarara, na otaguo afitha wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC Irene Kadenge akiuga nĩ marakinyĩra kĩhumo kĩa ndeto ĩno. It's very embarrassing and humiliating. The whole world is wondering what is happening in Kenya, that children can be gone through that kind of inhumane treatment. It's not happening anywhere, but it's very unfortunate. What we advocate as TSC is child protection, and also we are looking at the teachers and how they deal with learners. What has happened, we are condemning it. Aciari marenda arutani arĩa marakuruhanio na gĩko gĩkĩ gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho arĩ hamwe na gũthamĩrio thukuru-inĩ ingĩ, makiuga matiremehokera ciana ciao. Na kũngĩoneka ũndũ ũngĩtũma ũndũ ũcio ndũkanacokereke rĩngĩ, ũndũ ũcio nĩguo tũngĩkena mũno. Wabici ya ciana kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciahonia meciria kumana na gĩko gĩkĩ rĩrĩ ũthuthuria baranginyo wambĩkĩtwo. Criminal investigations have taken up the matter. So that is where we are. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa. Igũtetera ciana icio mũno nĩ ũndũ wa waganu, tondũ ona niĩ nawe nĩ twaganaga. No rĩu ihera rĩa kuohererio mũtĩ-inĩ ũgacoka ũgatwarwo thero ũgatinda mũthenya mũgima mwana. Aya, oni waku wana atĩa we hihi nĩ ihera rĩkũ rĩu nĩ rĩbatie gũkorwo rĩkĩheo mwana? Tambe tũtigane na icio. Fatĩrĩ wa kanitha wa Gatoreki kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ũrĩa ũrakuire nĩ ũndũ wa morũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 nĩ ahurukirio gũkũ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki kaunti-inĩ ĩno ũrĩa wĩkaine ta Anthony Muheria agĩcakaya namba nene ya mabatĩrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Muheria augĩte gũkinyanĩria na rĩu mabatĩrĩ 16 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 gũkũ ũmwe wao arathiĩ na mbere na kũrigitwo na ũmũthĩ yuma thikũ yake ya 38 arĩ wadi-inĩ ya ICU kũrĩa arathiĩ na mbere na kũhũthĩra macini ya kũhuhia rĩera. Ihinda-inĩ rĩu Muheria nĩ orĩtie ateti gũkorwo makĩrũgamia mĩcemanio yothe ya mũingĩ, akiuga nĩyo ĩrathiĩ na mbere na gũcangĩra kuongerereka gwa gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Kaunti ya Nyĩrĩ no ĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia namba nene ya andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kuringana na mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki wa Nyĩrĩ Anthony Muheria, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya makanitha harĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, fatĩrĩ ũmwe nĩ akuĩte kumana na mũrimũ ũyũ, gũkũ angĩ 16 makĩingĩra ithabu-inĩ rĩrĩa monekanĩte gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ, nake ũngĩ ũmwe ũrĩa wĩhĩrĩirwo mũno arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani wadi-inĩ ya ICU. Ũmũthĩ arĩ thikũ yake ya 38 akĩhũthĩra macini ya kũhuhia rĩera. Marĩa tũkoretwo namo no tuge tũkoretwo maita matatũ ma mathiko marĩa makoragwo ma kawaida. Mũrimũ ũyũ wĩ gũkũ thĩinĩ wa diocese itũ ya Nyĩrĩ nĩ tũkoretwo hakuhĩ fathers 16 kana 15 arĩa makoretwo marwarĩte COVID ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 ĩrĩa mĩhĩtũku. Muheria ũrĩa kwaragia thutha wa gũtiriha igongona rĩa mathiko rĩa fatĩrĩ Matthew Mwaniki nĩ okĩrĩirie atongoria a kĩũteti, akiuga matirĩ na kĩharĩro na matirĩ na kĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, kuona no marathiĩ na mbere na kwagarara mawatho na mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Na koguo tũrarĩra tũkiugaga tũkiona ũrĩa twĩrekereirie tandũ matarĩ na mĩbango na wagi wa kuoya ũndũ ũyũ na hinya ũrĩa wagĩrĩire kuma thirikari ona ithuĩ a Kenya arĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa tũhetwo. Oho nĩ orĩtie atongoria othe a kĩũteti kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marũgamie mĩcemanio yao ya kĩũteti, kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũtheremete na njĩra nene kaunti-inĩ ĩyo, kũrĩa thikũ nini hĩtũku kaunti ĩno nĩ yandĩkithirie namba nene ya arwaru 130 arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte Nyĩrĩ makĩrigitwo mũrimũ wa COVID-19. Atongoria aitũ arĩa maroka rĩmwe mathiko-inĩ kana magoka thĩinĩ wa makanitha maitũ, tũramũria
maroka magatuma andu macokanire na macoka magoka matai na turembeko turamoria na gitio ko ni Ngai marahoya matigaturehe mitino kanitha-ini itu cikaro cia Ngai itigathukio ni ndeto cia ũteti na matigoke makanitha-ini kwaria ũteti moke kuhoya na macoke mathie. Kuhana ũguo Muheria nĩikĩtie ritana kũrĩ arĩa marĩ na magongona matiganĩte mamatabanie kũringana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ. Oho nĩathingatĩte ya Kenya gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria nĩguo gũthecwo njanjo ya kwĩgirĩrĩria kumana na mũrimũ ũyũ. Ngakĩhoya Mũkenya kei tũthiĩ tũgacanjwo na tũtigathikĩrĩrie ng'ano cia marimũ iria ciatambirio cia kuga atĩ anga njanjo anga kũmwĩka atĩa. Njanjo nĩyo njĩra ĩmwe ya kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ. Kaunti ya Nyeri no ĩrathiĩ na mbere na kwandĩkithia ikuũ cia mũrimũ wa COVID-19 kũrĩ andũ 7 marakuire mũthenya wa ira gũkũ mathibitarĩ makĩaga marĩrĩ ma kũigana nĩ namba nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ arĩa mararigitĩrwo kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Taratara yothe twĩtĩkĩre kũmĩrũmĩrĩra. Thaa ici ũguo njĩtĩkĩria o rĩngĩ twambe tũikĩrie tũguthũke kũrĩa thoko no tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na mohoro marĩa tũkũthagathagĩire. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩtwĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩirekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Has gone crazy na jumbo jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1000 kwa paybill number 77700, account number. Shinda. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na nginya we ũranyandĩkĩra thome ndũmĩrĩri igĩrĩ tũthiĩ na mbere. Mũndũ ũngĩ ũranjĩte etagwo Pastor Kaira ũkanjĩra atĩ Deputy President aheo ũgitĩri kũringana na watho ũrĩa ugĩte hatarĩ exaggeration. Aya Ng'ang'a wa Richard nake aranjĩra security yakwa nĩ njega ndekwenda ongera. Bodyguard yakwa etagwo Ng'ang'a wa Richard, mũkwenda atĩa kana nyongererwo? Ngoragwo no mwetu anjĩtagĩrĩra haha nja ndarĩkia gũthoma kana Tego Ng'ang'a Richard. Aya, thiĩ na mbere na mohoro maitũ. Thibitarĩ wa Rwai Family rĩu nĩ ũcokeirio marũa ma gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũrigitani. Na nĩ thutha wa kũhingwo gwa kahinda ka mathaa 24 nĩ ũndũ wa kwagarara mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ ũheani wa njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. No na kũhana oro ũguo rĩu thibitarĩ ũyũ nĩ weheretio ta imwe ya thibitarĩ kana ceceni iria cirandĩkithĩtio kũheana njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. Mwandĩki witũ Wanjiru wa Bũro na riboti makĩria.
Mbere ya kanjũ ya kĩama kĩa marigitari KMPDC nĩ kwarũgamĩrĩri na amwe ya aruti wĩra thibitarĩ-inĩ wa Ruai Family Care magwĩkinyĩtie thutha wa thibitarĩ ũyũ kũhingwo mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa gũkĩrũka mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mathibitarĩ marĩa maraheana njanjo ya COVID-19. Thibitarĩ ũyũ ũkoretwo wamũkĩrĩte njanjo 320 mũthemba wa AstraZeneca kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KMPDC Daniel Yumbia augĩte njanjo 144 nĩcio ciaumirio nja wa thibitarĩ ũyũ nĩ Caroline Kinyanjui na ũrĩa ti mũruti wĩra wa thibitarĩ ũyũ na gũcoka gũciniana kũrĩ Ruth Mutitika. Ruth Mutitika did not have any direct authority from the hospital management to issue the said vaccines. MS Kinyanjui is not a healthcare practitioner and therefore not eligible to hold the vaccines in her custody at any time without the presence of a healthcare practitioner. Thibitarĩ ũyũ nĩ wahũrire riboti ya ũici wa njanjo ceceni-inĩ ya borithi, kanjũ-inĩ kiuga gũkinyanĩria na rĩu matihotete gũkũrana kana njanjo ici nĩ ciakuirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ciarutirwo thibitarĩ-inĩ ĩno. Nurse Ruth Muthoni Mutitika be referred to the Nursing Council of Kenya for disciplinary action. Rĩu kanjũ ĩno yugĩte thibitarĩ ũyũ nĩ weheretio ta ceceni ya ũheani wa njanjo ona gũtuĩka nĩ icokeirio marũa ma gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũrigitani, itua rĩrĩ rĩgĩkinyanĩrio nĩ ũndũ wa wendi wa mũingĩ. We welcome the verdict that has been given, revoking the suspension that had been earlier put in closure in the interest of the public, and we are very welcome to this judgment, and we thank the board for having been very objective in handling this matter. Maabitha a DCI nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wao, nayo kanjũ ĩno ĩkuoya ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo thibitarĩ ũyũ ũkorwo ũkĩonania ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra njanjo na gũciheana kũrĩ mũingĩ. They submit evidence of standard operating procedures on accountability and documentation on the chain of custody for the COVID-19 vaccines. That should be submitted to the chair of the council again within the next 14 days. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũroko nĩ Wanjirũ wa Foro. Haya, mware wa Foro na riboti ĩyo. Aikari itũra rĩa Kavatiro Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nao marokire na gũkora ndeto ya kĩeha ũũ nĩ thutha wa mwĩrĩ wa mwana wa mĩaka 2 gũkorwo ũrerete mũtaro-inĩ wa maĩ ma kũrĩma mũcere. Mwana ũyũ akoretwo atekuonekana gwa kahinda ga thikũ 3 rĩu na gwĩkũĩrwo atĩ mwana ũyũ nĩ kũragwo aroragirwo kuo na gũcoka gũikio mũtaro-inĩ ũcio wa maĩ kuona auma na nguraro thĩinĩ wa ũthiũ wake. Wainaina wa Kĩarie na ndeto makĩria. Nĩ aikari a itũra rĩa Kabatĩro mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori thutha wa mwĩrĩ wa mwana wa mĩaka 2 kũhithũkio ũrerete mũtaro-inĩ wa maĩ ma kũrĩma mũcere kũrĩa ũratetwo. Kũringana na ithe wa mwana ũyũ Eston Mũnene nĩ atarĩirie ũrĩa mwana wake orire mũthenya wa Kiumia mathaa-inĩ ma mĩaraho kũrĩa makoretwo marĩkia kũrĩa irio cia mũthenya na arĩa athambio nĩ nyina, no thutha wa ndagĩka nini mwana ũyũ ndaigana kuoneka. Cine nĩ kwĩrwo twĩrirwo ona maineiba njĩra arenda gũthiĩ kwamba gũconfirm acoke okere nyina. In fact rĩrĩa athire kumĩra nyina amuma thutha, koguo rĩrĩa mokire ambũrĩra thimũ anjĩra kũbana ABCD nĩ yeye na ũndũ mwega ũcio uma boruci-inĩ. Hau niho mĩhang'o ya gwethana mwana ũyũ yambĩrĩirie, magĩthiĩ nginya thitĩnji-inĩ ya Kutus no matigana kũmuona na makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kutus na thutha-inĩ ũcio ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru. Twambirie kũbuata tũkĩandĩka statement na DCI ũrĩa arĩ kuo na investigation ĩkĩambia kũthiĩ na mbere, no mwana tũtianakorwo twamwona. Ngĩandĩka poster ngĩirutia kũimandĩkĩrĩra kuma Ngũrũbani njũkĩte ũguo na taũni ciothe nginya bwa-inĩ gĩkinya ngĩkinyĩrĩra mũico ngĩkĩra Kutus, no ona mũthenya ũcio gĩtuka ndĩtoĩ mwana kũrĩa angĩkorwo arĩ. Mũnene ugĩte arokerie ndeto ya kũmakania thutha wa kũmenyithia atĩ mwĩrĩ wa mwana wake wonekana ũtetwo mũtaro-inĩ wa maĩ ma kũrĩma mũcere, na thutha wa gwĩkinyia ho akorire mwĩrĩ wa mũriũ ũrĩ na nguraro cia maitho na kanua. Acothia nginya mwĩrĩ wa mwana ũcio nĩ ũkuona mwĩrĩ ũcio
utironania ni wa guikara thuku ithatu thiini wa mai riu tukagea na kiriga niki kingirakorwo gicungireire gukua kwa mwana uyu tigarekererie ciana igakorwo ni kiundu ta giki giatukora muthenya wa umuthi ni kieha kinene tondu kuma mwana ucio riri orire muthenya wa Jumapili nginya muthenya wa umuthi muciari ucio ndari aria kindu ena ruo ruingi muno na ona ithuothe ni tuhutitio Suekete ogu ndengiuga Ngai tondu ni wonaga hitho-ini guti muthenya kana utuku Ngai akomaga ucio kuria na kunyua ndagacemania nakuo nginya gukua. Mwiri wa mwana uyu ni ukuirwo ni maabitha borithi riu aikari makiuria uthuthuria utafanio na uria utafanitie giko giki atacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga Gisago Wainaina wa Kiarie. Foti ya kieha hau kuma Kirinyaga. Maabitha atandatu na aria makuruhanitio na njuragano ya anake eri nyina umwe kuria mwena wa Gichimu riu nimeheretie cira igoti-ini rinene ria kwenda miri ya anake aya eri nyina umwe na aria mekwagirwo nio mamoragire ithikurio undu umwe na kurugamia thitango cia njuragano iria iragomeire kana kurugamia thitango cia njuragano iria igomeire nginagia riu uthuthuria wa mwanya wa mbe wikike. Kuringana na wakiri wa maabitha aya uria wekeneta Dastan Omari ni eheretie cira uyu na uyu ni thutha wa igoti ria Milimani ukoragwo rikigeregana na ihoya riao ria miri ino ithikurio. Gitawa Wanjiko na kena riboti ino. Family ya anake a nyina umwe aria mekuagirwo kuragwo ni maabitha a borithi mwena wa Gichimu Embu ni kwagarara watho wa kafyu mweri muhituku matikugirika ria keri kuona miri ya anake aya ndiguthikurio thutha wa igoti rinene ria Milimani guteyanire ihoya ria maabitha aya atandatu aria mekuagirwo nio matabanirie giko giki. Thikũ ithathatu hituku maabitha aya aria ni Benson Puthia, Consolata Kariuki, Nicholas Cheriot, Martin Wanyama, Lilian Chemuna na James Mwaniki ni mathitangire honge cia IPOA, wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi DPP na munene wa borithi magiteta matiagĩrĩirwo gũthitangwo na njũragano kuona anake aya ni kurugama marugire kuma ngari-inĩ ya borithi. Kwĩrwo aya ningĩ marendaga igoti rĩrũgamie thitango cia njũragano iria imagomeire ũndũ ũmwe na mĩĩrĩ ya anake aya ĩthikũrio nĩguo ĩkwo thuthuria mwerũ wa postmortem nĩ mũrigitani ũrĩa megwĩthurĩra kwenjera nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie ikuũ ciao. Mũcirithania Weldon Korir we ũreganire na mahoya mao ũmũthĩ akiuga cira ũyũ ũrĩ mbere ya mũcirithania ũngĩ na gũkorwo akĩingĩrĩra wĩra wene. Itua rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie ekwĩrwo aya kũgerera mawakiri mao Dansan Omari na Shadrack Wambui kweheria. Mahoya ma maabitha aya ningĩ nĩ marareganĩtwo namo nĩ honge cia IPOA na DPP makĩrĩrĩria gũthikũria mĩĩrĩ ya anake aya makiuga ũndũ ũyũ ũgũkorwo ũkĩrirũkia ruo na kĩgirĩko kĩa meciria kũrĩ bamĩrĩ ya anake aya. Maya magĩthiaga na mbere cira wa njũragano ũrĩa ũng'etheire ekwĩrwo aya ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thutha waguo kũrũgama mũthenya wa ira thutha wa mawakiri arĩa mararũgamĩrĩire ekwĩrwo aya kwĩyeheria na rĩu megũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ mawakiri a thirikari angĩkorwo matirĩ na ũhoti wa kwĩyethera mawakiri. They have told us to go and seek to stop them from being charged for the offense of murder. Mũcirithania Jane Kamau nĩwe ũrutire itua rĩrĩ na kũhingũra njĩra ya maabitha aya gwĩtĩka thitango cia njũragano thutha wa mageria mao ma gũcirũgamia kũgũtha ihiga. Kĩhoto gĩgĩthiaga na mbere gwethwo igoti-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa maabitha a ũgitĩri Eliud Kĩnuthia nĩ ahithũrĩtie ekwĩrwo aya nĩ marũgamĩtio wĩra nginyagia cira wao ũrĩkĩrĩre. Na arĩa makĩrĩ na cira ũcio igoti-inĩ nĩ ũĩ cira ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere no ithuĩ haitũ ta commission nĩ tuoete ikinya rĩa mbere kũmarũgamĩria mũcara na tũramarĩha mũcara nuthu nginya marĩkie cira ũcio wao na kũmarũgamia wĩra na matirĩ handũ mena hinya wa borithi. Ũguo nĩ macio nĩ makinya ma mbere harĩa marĩ matirĩ na hinya wa borithi ũguo matingĩthĩnia ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Riboti ha Kenya aingĩ metereire kuona ũrĩa ĩkwĩgariũra. O rĩngĩ tũkĩrie o hanini tũcokererie ndĩna maingĩ ndĩrarĩkia thĩinĩ wa kĩondo gĩakwa kĩa mohoro marĩa tũrĩ namo. Kiagire,
ya niä ta DMG ndäraiga kĩgongona gĩthiĩte na mbere na kwagĩra. Home Point Investment Limited nĩ maramwetera plot ya 50 by 100 na 69,000 Kenyan shillings. Ndoiga ngiri 69 peke yake. Plot ici mwana wa mwingi na yutĩtie Thika Garissa Highway. Kũndũ gũkũ nĩ gũthaka biũ, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna majirani na kĩganda kĩa gypsum rĩ gĩkĩ. Site visit rĩ mũthenya wa Wednesday na Saturday. Niĩ DMG na timu ya Home Point nĩ tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩmeria na njĩra nene mũthenya wa open day. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza igũrũ rĩa Cooperative Bank. Home Point Investment, the best investment partner. Sodna Mia, cheza tatua tatu na shilingi 100 peke yake. Ujishindie hadi shilingi 1500. Piki piki, incubator, brick machine, car wash machine na bidhaa zinginezo. Ndani ya Tatua Bonanza Show. Nafasi ni 3 za kujishindia. Match namba zako 3 za bahati. Ujishindie dakika 30 zijazo. Pia kuna daily bonus na nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show. Cheza sasa. Tatua na Mia. Tatua namba 3 ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Olpajeta Ridge Nanyuki ni project ya Safaricom Investment Cooperative. Eno ni Project Prime. Erigicĩirio na Estate Star, Mount Kenya Wildlife Estates na Sweetwater Tented Camp na eriganĩtie na Olpajeta Conservancy. Gũkũ ni kũndũ kwega mũno gĩaka holiday homes, retirement homes, hotel cottages na ingĩ nyingĩ. 8th acre ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya 249 na kwĩna malipo ya pole pole. Nĩ gũthondeke wega, kwĩna kĩhingo, faracia thĩini na thitima iku. Araneria na ithuĩ ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0729 121212 kana wandĩke kiugo Nanyuki ũtũme kũrĩ 23953. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice. Doc, sichapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si bet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayai litokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Tuthie na mbere na mohoro maitũ na society cia wendia wa kahũa nja wa bũrũri rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa kũheana marũa ma wendia wa kahũa rwa Nairobi Coffee Exchange makorwo magĩtĩkĩra rĩu gũkorwo makĩendia kahũa kao na nĩ kũringana na watho ũrĩa wahatũkĩrio. Society ici nĩ ciheanĩte rĩendekithia rĩao kũrĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Murang'a Sabina Wachege makĩenda mbunge ĩingĩrĩre ndeto ĩno na nĩguo matige kũhinyĩrĩrio. Kumana na ngucanio iria cianakorwo ho harĩ thũgũrĩ ya kahũa na mũrĩmi agatigwo atarĩ mbeca na thengia wa mĩnoga mĩingĩ, ũndũ ũyũ nĩguo watũmire mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta gũthugunda kamĩtĩ ya mwanya gũtabanio thuthuria na riboti ĩkĩrutwo ĩgiĩ maũndũ marĩa mabatiĩ kũrorwo. No na thengia wa maya mothe rũhonge rwa kahũa rũkĩonekana gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ matiganĩte. Ũmũthĩ atongoria society cia wendia wa kahũa kuma icigo iria ikũragio kahũa makĩheana mendekithia ma maũndũ marĩa mangĩenda marorwo kerĩ, makĩregana na ikinya rĩa minista wa ũrĩmi Peter Munya rĩa gũthugunda kamĩtĩ njerũ ĩgiĩ kũramata thũgũrĩ ya kahũa. Tondũ matumĩte president athondeke task force niguo mũrĩmi wa kahũa akinyĩrwo nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩu kĩagĩrĩire. Minister ũyũ na no minister wa thirikari ya Uhuru tũkarigwo ningĩ nĩ kĩĩ kĩamũrĩa tondũ rĩu arehe confusion na gũthondeka kamĩtĩ ĩngĩ ĩtarĩ na clearance ya exactly ũrĩa
marenda. Francis Gone ongereire kuga ati mendekithia ma kamiti ĩrĩa yarĩ ho nĩ mambĩrĩirie kũrehe umithio, akiuga nĩ maiganĩire namo na mangĩrutithio wĩra arĩmi nĩ megũcokerio mũgambo wao makĩria harĩ kwĩyenderia kahũa hatarĩ kũgerera makinya maingĩ. Ripoti tuiguaga nĩ itũ, particularly he kĩndũ twĩtaga 8 pillars cia gũteithĩrĩria arĩmi a kahũa. Koguo ĩno ĩngĩ nĩ ripoti tũtoaine nayo, tona hĩndĩ ĩrĩa yageririe public participations na hau mweri wa ĩtatũ itiekirwo na njĩra njega, na ona nĩ twĩkĩrĩte petition parliament. Hĩndĩ ya kwamũkĩra mendekithia maya marĩa nĩ kũregana na ikinya rĩa munya harĩ kũmba kamĩtĩ ingĩ kwaga kwerũhĩrio marũa kwa arĩa methaga thũgũrĩ, Nairobi Coffee Exchange kwamũra njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na gwĩtĩkĩria thothaitĩ iria ihetwo marũa kũruta wĩra kũringana na watho. Mũmbunge mũtumia wa Murang'a Sabina Wachege augĩte harĩ bata arĩmi maheo gĩtĩo na oho magathikagĩrĩrio. Nĩ magirĩtio kwendia kahũa thĩinĩ wa Nairobi Coffee Exchange na tũretĩkĩrio andũ a kuma na nja mendie, na ihoya rĩao nĩ atĩ Nairobi Coffee Exchange ĩmetĩkĩrie na ihenya torĩa kwahoteka gũkorwo makĩhota ũrĩa watho ugĩte kũheo kanya ga kwendia kahũa, andũ arĩa makorwo me millers, no makorwo me marketers, na makorwo makĩgũra kahũa gaitu, na makorwo marĩ andũ a kuma na nja. Koguo mũrĩmi rĩrĩa arĩma kahũa gake we agatwara harĩa factory-inĩ, kuma hau acoka kwa kũheo ng'ano, ona rĩmwe nĩ ũkakwĩrwo ena thirĩ na nĩ aneanire kahũa. Sabina nĩ agĩire kĩene kũmbo gwa kamĩtĩ ĩngĩ kuona ĩrĩa yombĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta no yahũthĩrire mbeca cia thirikari, na ũguo hatirĩ bata kũhana kaĩhe na ngucanio ro yothe. Na tondũ watho ũrĩa twahĩtũkire mbunge gũtirĩ na marketers, nĩ brokers, nĩ harĩ na kĩũria kĩnene mũno, kana ona tondũ andũ acio ona kũnja matiethire kũregister ta brokers, kana no kaũndũ ona moĩ na makareka arĩmi aitũ na union citũ cirute wĩra mũnene mũno no magacoka magathi makamahingĩra harĩa mũico-inĩ. Legal notice ĩngĩ ĩrarutirwo nĩ waziri Munya ĩrathondeka ningĩ task force ĩngĩ ya ũhoro wa thogora wa kahũa na cukari. Nyambe njuge wa mbere, kahũa na cukari rĩu nĩ ta maguta na maĩ, tondũ cukari wendagĩrio factory, kahũa nĩ karathiĩ through auction. Arĩmi aingĩ manakorwo makĩgerera njĩra ndaihu nĩguo kwĩyenderia kahũa kao, no mbeca cioka ikaga kũmakinyĩra, na tondũ ũrĩmi wa kahũa ũrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti thutha wa ũtambũrũkia wa mahinya, harĩ bata mawatho marĩa mekĩrĩtwo marũmĩrĩrwo ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Ũgwati mũnene rĩu nĩguo kũrĩire maitho aikaria nyũmba ĩmwe mwena wa Pangani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ kumana na mahiga na oro ũndũ ũmwe na koroga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgwa kuma nyũmba-inĩ ĩngĩ na ĩrĩa waki wayo ũrathiĩ na mbere, na ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩhanĩka gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ hĩtũku. Koroga nĩ yakorirwo ĩkĩhobanĩria nyũmba ĩmwe na gũkorwo ĩgĩthika indo iria ciarĩ kuo, na ningĩ nĩ gũkoretwo na thĩna kuona nginyagia mwene nyũmba ĩno koretwo agĩthingata gĩhoto gĩake no ndarĩ arakĩona. Rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie mwena wa Pangani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, aikaria nyũmba ĩno ĩrigainie makoretwo magĩkaya kumana na ngero ĩrĩa mwaka ũyũ ũmatũngĩtie na kũiga mĩoyo yao ũgwati-inĩ. Aikari makoretwo magĩteta kũgũmĩrwo nĩ mahiga materĩgĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaiga na wagagu matekũmenya nĩ rĩ mũtino ũrĩ mahobanĩria. Walichapa padlock ikafunguka. Kufunguka wakaingia na mandoo, wakaanza kutoa kokoto. Walikuwa wametengeneza mbao hapa kwa hii stairs. Wanavurutia kokoto hapo wakipeleka kwao pande ya kwao. Ciumia igĩrĩ hĩtũku nyũmba ya Anne Warigia nĩ yahobanĩirio nĩ koroga ĩrĩa yatharirie mwena ũmwe wa nyũmba yake na igĩthũkangia indo ciake ciothe. Warigia agĩtarĩria gũtirĩ kĩndũ ahotire kũhonokia kuona arĩ mĩhang'o-inĩ yake mbere ya mũtino ũcio kũhanĩka. Akĩnjĩra nyina Mbũiye, gwaku rĩ ndoima nduka-ĩ ndakora andũ makĩruta kagoto nyũmba-ĩ, nyũmba yaku rĩ anga nĩ momokire. Na rĩu rĩ niĩ ndacema rĩ ndĩrona andũ makĩruta kagoto makiumaga. Ngĩmwĩra he ndagĩka nini njũke. Nĩ ndeto atarĩirie gũkorwo ĩmũcoketie na thutha handũ haraya, agĩtarĩria no acokire nduka, ũndũ ũrĩa atarerĩgĩrĩire no ũmũhanĩkĩre, na makĩria ma ũguo maratathi make ma bata ta kĩbandĩ ona mwakauga nĩ mathikanirio nĩ koroga ĩno, gũkũ akĩongerera atĩ mwaka ũyũ no ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Sai maisha ni ngumu. Sai ndio tunajilea kulikuwa na corona. Mtu hana pesa hata ya kuhama.
uko na mtoto, utaishi kuyumba ukiomba mahali ya kulala mpaka lini? Ndeto ĩno nĩ akorirwo akĩandĩkithia ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani, ona gũtuĩka gũtirĩ ũteithio akoretwo akĩona, na ithenya-inĩ rĩu akoretwo agĩthiũrũrũkio kuma wabici ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ, ndeto ĩrĩa augĩte nĩ mũhũmĩtie. Ndarirwo cira watwarwo kwa DPP nĩ anene arĩa marĩ na cira ũcio, na DPP auga cira ũcio utwarwo civil court, atĩ cira ũcio nĩ civil court njĩrwo thiĩ kwa igoti rĩa civil court case. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndionaga mũndũ ũgũtugurikana ithuĩ, ndionaga mũndũ ũroka kuga nĩ ekũrĩha. Kwa ihinda rĩrĩ Warigia na Mwari makoretwo makĩhoya ũraro na kũrugĩra nja o metereire kĩhoto kĩao kĩoneke na marĩhwo hathara nĩguo mahote gũthamĩra kũndũ kũngĩ. Ona harĩa waheo toro nyũmba cia gũkũ cikoragwo arĩ cingu, koguo ndũngĩheo toro nĩ mũndũ thikũ igĩrĩ. Koguo rĩngĩ ũrathiĩ gũkombora rumu, ũgakora rumu ĩyo kũu nĩ kũihũru, ũkarigwo gũthiĩ kũna mwana na nĩ gũtukire. Koguo twĩna thĩna mũingĩ. Kũringana na Warigia, mageria ma kwaranĩria na mwene mwaka ũyũ makoretwo makĩringa ihiga, na ũguo agecirĩria thithino yake ya mĩaka mĩingĩ yaya kũrĩra thĩ na atigwo arĩ mũthĩni kumana na ũndũ ũngĩrahotire kũgirĩrĩka kũngĩkinya makinya ma kĩwatho matigũkinyũkio. Gũkinyĩria rĩu kĩrĩa Warigia arenda no kĩhoto gĩake gĩthingatwo na arĩhwo hathara nĩ mwene mwaka ũyũ, gũkũ mageria maitũ ma kwaranĩria na ũrĩa ũhetwo kandarathi ya waki ũyũ makĩringa ihiga. Ĩno nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩte Anne Warigia na gũcũngĩrĩria indo nyingĩ ciake ithũkange, rĩu akĩenda thirikari kũingĩrĩra na kũmũteithĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Pangani, kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũingĩre